murathima muriathaka muriega nindona githomo nikiahuthire ona ni no ngurine riu maundu maria mothe mangiragia nderekere me sawa riu no ndikio hena ndikoro na program nikikira tumuintabia na kuhikania nikikira tumutire mukitabia no ugame mwana uyu muthigari wake umagirie na ugame mwana umagirie view gutire makimwariria na ndikwenda kuheana ndeto nyingi arugamiri moge mambe meikire na nomenya nio magucapke kino it is okay no ne ndiramubatara na Nairobi mbura yuete na ndikwenda tukorerere hasi ndio kwa arugamiri itikirai na ihenya muke turenge keki ino na ni ndire maundu maingi ngomwira ni njue muriaririe ona niwe maheko horo na guteithĩrĩria mwena ũrĩa ũngĩ mũtambo-inĩ wa Gũkima FM no kĩndũ kĩrĩa ngwenda gũkwĩra matukũ maya kĩhiko nĩ kĩrabatara ũgĩ niĩ njikarĩte na mũndũ ũmwe mĩaka 18 na ndirĩ ndamboeka one person singular ũmwe wĩtagwo Ngũrũ na kũndũ gũkũ nĩ kwega gwĩ cama kwĩ mwago koguo Ngai aromũhe ũgĩ na mũteithie mũno na tondũ nĩ mũĩ wetha ũthiũ wa Ngai hau ndingĩmuonia maru-inĩ mwĩrĩ maru-inĩ na nona rĩu komanda nĩatigĩra nginya kĩanduka aranyita agatũngũthia but yours is exemptional in Jesus name mwathani nĩekũmũtoranĩria na tondũ mũthiũrũrũkĩirio nĩ aira nĩ mũĩ ũguo Ngai witũ aromũhe ũgĩ mwathani arogocwo maũndũ maingĩ ingĩenda kuga ndigũtinda ngĩmaria tondũ mbere ĩno ndikwenda tũkorerere haha kwĩrĩriai mũtũihũrĩre irio ici mũtũrugĩire cie cia mbere irio ici mũtũrugĩire cie cia mbere na nĩ njũĩ nĩtũĩ wega keki ĩno ĩkĩrugagwo na maindo maingĩ ĩkagĩra tondũ kĩhiko-inĩ gũtirĩ competition rekei ndĩmũteithie kĩhiko-inĩ the moment you get competition into this relationship you are done you have to compliment each other nikio itũmĩre tukanagia na mũtu na maĩ na cukari rĩgatuĩka keki tũkarĩa thaa ici ũngĩrĩa matũ na ndũngĩrorera ũnyua ũguo niĩ ta nĩkĩrenda kana cukari ona nĩndatigire but the moment this is combined like this it becomes so sweet tũgakenera irio githĩ tiguo Mary na nĩkĩo mwĩho ti macindano andũ a Ngai nĩtũtige macindano mĩciĩ mũndũ wenda gũcindana kasarani kĩhanene nĩ haha tiguo aria kahanyũke kũ no mũciĩ-inĩ we compliment each other we support each other and we shall excel nyita ikahio kau ndirenda tũkorerwo nĩ mbura ĩno na ndirenda tũmĩrũgamie tondũ nĩ ithuĩ tũmĩhoete nĩ ũrona ũrĩa kwĩna rũkũngũ ndirenda mwambe mũrutie hau ũguo nĩ ũndũ wa kamera kidogo na kuitisha hiyo twa kamera mwĩ sawa na ũguo nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩrenga keki ĩno na nĩ gũkĩnyitanĩra sasa meza niekea kata haya hapa wow thank you asante sana thank you ndirenda Mary ahoere irio ici na ndukae kuhikishwo nĩ mũndũ wĩra atumia makĩrorera kanyama kuota riko cumbĩ nginya gagatira nĩ mambaga kũhoya matihoyaga ũkinyagia nyeni ciĩna gamucamo ka nyama harĩa sitting room mũndũ aretha nyama mboga-inĩ kauma kuota no kĩhĩndĩ akĩathiũrũka kũu ũguo koguo rĩngĩ mũndũ aregeterekae twacama kĩkĩrora cumbĩ ũtahoire aca tũriko tũkĩaga kũhoera ciagĩra nĩrĩo tũtwaraga sitting room tũkahoya tahoera irio ici tũrĩa Mary na ndukabe kũhoera bũrũri wĩnene maũgari ũrire mlima bora msiguze mlima haya wawasa niko leo
Thank you so much. Na tondu keki onanagia utana makeromania keki eno ni ndirenda rugamiriri mofe ajagara rugamiriri aria ni moke haha riu tondu ni amekwamba kusabwo the standards where are the standards mkaribie hapa tukiromania keki eno haya riu turoneka na irio ni njega turoneka ni njega turoneka na ni njega oigo ni twegotwire nice haya ni njega mundu waku no muhurire haya aragwa mutungatiri no aria irio ni njega biũ na tondu ni ndirikoragwo kwanyu tarima rike mundu uria mukuria ni uria muririaga o uria murenda ni ndirikoragwo ukimwemere riu ihorera muthuri mutungatiri riu ma bedroom kesiti mune kuria kana muririagira nja kana muririagira ndaini kana muriruga na thaburia mukaria ciothe igamire mutakuihura uria muririaga tondu ndirikoragwo kumuonia. I hope you're getting that. Thank you. Wow, thank you so much. Reketwanekana mutungatiri ni gutwira kairetu kau njetereire muno kuona uria guthima umenye ni ndi mwena wa miri njetereire kuona uria guthima Pero kahenyo ni mundu horo wa flat tame ona ni thire na ni ugo na ni sawa oi ore dagare oi thank you yediria rogamereri kweli ya ni na to sabe kino please Jimmy. Wow, thank you so much. As they come to Metina Gap, ya rogamereri nisaidie kutoa sasa kidogo hapo. Nisaidie hapo. Nifungulie hiyo mtukate hiko leo. Ne juice. Ndio ndio iko hiko. Mutaingia kwa hiko. Mutaingia kwa hiko. I just shake it. Shake it for you. Ego now, shake. Just shake it. Yeah, I have to. You can do it. Haya. Thank you so much. Thank you so much. Haya, masab, kadume wage ndio masab. Haya, ndamera ndirekoragwo hakuhe kumoni uria mukuihura uria mukuria uria mukunywa cai kana kajuici na ino yetagwo juice by the way gutikage mundu ukuhego mutikareke kuihura cai rucio we hamwe. Haya, mutikareke kuihura cai rucio kwa mutungatiri. Haya, mutungatiri mundu ni aroraga mutumia ndakae guitwo nikiria araria reke ino ni uria kumuhe. Thank you so much. Thank you. Nice. And you're coming when you're at home. Good. Blessings. Wonderful. Haya. Chukua ungache pole pole tu. Nikata tuhe sherehe mambo umereire haha tuga keki. Wonderful. Nice. Mwenyeona kama iko beki mwe. Haya muhe mupatie huko wewe sasa kaya rozoria na uikihe makeria. Wonderful. Thank you so much. Ni wasiali ya mambo rugamereire na nejuka kaigiri kuisha ndo roga magera moto hiki bacha kwa makati sabia da mubaida oyo ndio ya wajeria omenye ni ule wa yado maratukata
na ndo maraka musi kwa wena nĩ mũingĩ na nĩ nyeterera mũmaheke kibio kurumia dadi wanyu wake hiko na bia kurumia mama wanyu wake hiko simultaneously nigetha tuhote ku save mathaa haya tunyite ro ũguo ita ũguo haya mtaweza kuchukua hiyo picha vizuri well set sawa sawa asione nyake hiko na damana asieleke hiko mena wera moigire kuhoera tungateri na ginya ndo maraka mucie kwa kazi yenu ni mingi. God bless you so much. Haya niwe haya na ciana niwe musiare na ginya mũndũ warike gũtua tũtũ tuothe mũndũ kayo hiki ũtarĩ na nake marũgamĩrĩire meha na kera marũgamĩrĩire hiki ũyũ nĩ atungatĩri ginya nĩ atungatĩri othe kai magethire no kone atungatĩri magethire ko sawa Berada tuhe airitu ya keki nigetha toke dema discuss mode makahe andũ keki matigatige mumenye ici ciana ndecia nyuda wera mugia toige kinya mũndũ sawa nataka nisaidie na hiyo keki tafadhali nisaidie na hiyo keki ndio wakishawapea tuwayo huko hiyo neti tu ukimayana keki na nonyende mũno mũndũ yoere nĩ ũndũ wa time na nikito tikahũthĩra foke ĩmwe nĩ ũndũ wa hygiene sawa na yeye nigetha tutwarĩre aciari aya na ihenya tuhonokia ndagĩka na ihenya nĩguo tukire tutikaurĩrwo ona gũtuĩka gĩturĩra no tũkene. Wonderful, thank you so much, beautiful girls, warembo wazuri kabisa. Na ihenya mutungatĩri na Mary Shege na Jabi muyo hiyo ene nyote taraire Jimmy X66 Mojeri asiaria menyo ni hana maikarete na ihenya ni oto kwajereria ngoja kidogo asiaria mene tigero handu na ihenya MC Paul nyoni haya asiaria le nigetha tumahe keki haya asiaria mane nigetha tumahe keki na ihenya Tuma au pokea mzigo wako kwa urahisi tena zaidi kupitia Joe Parcels. Tuko kote mijini na hata vijijini. Twakuletea mzigo wako kupitia njia tofauti za uchukuzi kama bodaboda, baiskeli, pickups, lori na hata watu binafsi kwa ofisi yako ulipo. Usichoke ukimpigia dereva na maswali za umefika wapi, kwa sababu ukiwa na Joe Parcels app utamfuatilia kwa starehe zako hadi aufikishe mzigo wako. Kwa mazungumzo zaidi tupigie simu kupitia 0710605555 au 0726325555. Pia kwa tovuti yetu www.joeparcels.co.ke. Katika mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook na TikTok ni Joe Parcels. Wewe pia uliye na bodaboda, pickups, lori au hata baiskeli, jisajili katika Joe Parcels Riders app. Uanze kupata hela. Joe Parcels, we deliver at your doorstep. Tutume, tutafikisha.